Microsoft kausuka baga mashurulia kidogo no matikono dogo wago tari umakire ona na haja dai kola do mela stress ngike muno itondo riu ndale no dogo wagwika mere atiri ngire tohota ko ina rwimbo rumoro wa kigoco na ngoro gakorwo rio sawa ngoro ya kwandira kena ngoro ya kwega tuma no ina na ngoro acio mari urono magitonga tonga nyamu ukaigwa maranegena atika yari kuhakwo hakiro kaniki itho tuika muthenya mugi matari online and you still okay to like online yes mundu akwiraga atiriri ati kego tumeire nyamu yo WhatsApp ndigirete online omwe gutumeire akwigwa kwira ati gutumeire tha igireta ri nginyu ndirende like online yo mothe akawanda how do you live ikara motito ikara ati motito kane bado utari na akaberia bado mundu kirage kuria kayuria engineer asinja thoropas tondu hino niguo gutangire na maundu maya yes and now it has happened they are crying foul radhi kuhigura WhatsApp ikakoroga out I don't know that kironi Sam Arizona agora tida ati suka baga mogeresheni amefanya ile kitu itondo we are not being able to stream live na kedona akiandika ku mitandao inakoga everything is in control chill kidogo yosio akaandikira kuna kwake guothe niguo hinge ndakethira kwene athire kwandikira kwene kwa hero ni boss ni kwali itonga leo dondoga ya kamera horera ikido maundu makororo exactly andu ngire makorora ni magia thino ucio okorwa they have been locked out rede no munene ni atiriri gucoka ini tondu wa password tegema tie password cia nyamu ici mundu Facebook yake turaga ri on throughout tondu akoragwo hau every other time akoragwo hau agiukira uguo kindu kia mbere ni kurora mucene uria wi Facebook na reno thiko ici ti ndurabatara guthi laptop ine kana computer ine acha ni thimo atiriri nona thimo yo thimo ru ndio maundu mothe nowadays wenda kumenya bururi uthire atia gwikaria atia ona nita ngimenyire ndaga ni cia guthana ndi mugunda tondu waingira ku ndu kuona story yo ndi ndonyire ndona handu handikitwo atiriri ni K24 ndaga igire ni cia kimana ko uniform ogoro ichojo ndio nyuma zaba exactly so anyway ukikorwo by the way na wina thimu na ina kindu gitagwo bundles you're good to go you are good to go na maundu makuma korome sawa ale but ni chokete igatutua data heads na igacoka ikihana runingi ni ratutua mazombi ugo mdogo by the way ni ratuma andu mage maisha no anyita mage maisha andu mage gutuika even creative uga gutuika creative andu magathaya by the way wakoraga ati mundu no atinde oriri muthenya mugima vio aigire o social media tukutiro ndonge moru areka ari okuona ona watiko post ya post okaigwa kwera ona kahinda gatikire hinya kanduta goriri ala ma TikTok akagira Instagram agathie Facebook akathie Twitter izo ciothe na nyamu ingi agacieta kwa gandu we kwire ziko mingi ni ejo yo toto we ndo we mundu wa mainland ndotonyaga maini Yekera biti wewe mundu wa mainland we maini mtu wa bara wewe reko kuinge we kuko ndo matonyaga makaria ginya ma Telegram na ma Telegram na TikTok kwa mundu by the way kuwe sawa ati live konda iguro na ni guthukuma kunya mucita go lion niko ndo kama kewe sia wasiwasi kuko ma TikTok wazi ati ne bia ati wayo ndo lion ne bia wewe si atari mundu tore etha wada hu wasi wada hu arari yake and who is eating online yes so no uri ogienda kwiri no menyeru customer ciake ni sweet ndoriri we agatinda na gukunja mena Terence
Mwakamurora kona mbia. Mamena Teres, hello Teres, great. Yes. Mazalia. Mena mazalia na jugush. Ona riwe dwasio. Yes. Asio matidana guku jamagika maundu mao. Asoma cia uciuriri. Igakena muno. Igakena muno. Kaigwa muno. Alikora igwa rukwena bara nginya guku. Andu ni maregire wira. Yes. Tarwa cia mananegera ru ndaika ithatũ ngwa ni mundu no abatie ru boro ndaika 11. Arigetwo ri gwika atia. Arigetwo gwika atia. Abe one kiria one gathene ma oganini kore Mr. Ibu arakuire. Ndweke onira ibu. Era kira gia ira gikua. Mazio mo de bocio. Nero kaega we. Nero kaega koguo. So me ko ejoru. No, it's very good by the way. Yes, it's very informative. Later no ko todo wa bere there is everything that you need. Yes. Then on social media, there is everything that you need and everything that you don't need. Yes. Well, it's up to you. Ushagura kire orenda. Ni. Shagura kire kwenda. Yes. Ndiria gwirire mutumia anagenaga na ni tondu muthuri wake ainukana ni mutungatiri handu hathie toro aikaraga hau metha-ini we. Na thimu-ini yake. Yes. Hau karita hau. Ani mutungatiri wa kanitha mo tutagitire tukagweta. Yes, and there was a story that was abound, and she came to discover that acokire rura mundu athia ukira mundu niki ni mathane makira. Mathane mekate makira agiukaga toro tha 8 no ri tha 8 ndari aroka toro uthire atia agikora ni cia kinya kenda mutumia agiciereke njuthie mundu niki areka mukore toro. Yes. Na thimu yake kirio hau tondu ethimu-ini akora utungata-ini ungi maundu ma guku thia rora thena macia urathoni rora iria kinya coka azokia metiga yoni mitigire yoni pero mathaa matatu igirie tabe. Social media kwina kira gyo bataire internet ide kwina kira gyo bataire kira tarabata. So these things are happening there. Yes. Yegiro tane maruma na ko. Makari ora mekwenda makandika ndiro ora mekwenda. Magaikania tugo. Wenda kumenya gwa kataguikairia atia. Ukumenyera ko. Wenda kumenya no tete ngania no tetwo ni murume. No tetwo ni muka. Ukumenyera oko. Na ugenda nginya guthoma history njega muno na cia bata, especially ona maundu makonaine nginya na kanitha. Maundu makonaine na kirikaniro. Maundu makonaine na mavururi. Maundu makonaine na tribes kana nduriri. Macio mothe by the way ukumakora oko. Na ugenda nginya na guthoma rikura gwitagwo guthoma. Withome nginya nyamu iria njigua cietagwo coding. Ugucikora ku oko uthome by the way weke kosi no rikie o andu makiroragira TikTok wewe university ya emo ya nakurura ya ni kurathomera no choke ubothubi urio guku o andu mathikiriria nganga andu makirorera nganga ne uthomana uri kanyari mwaka kana miaka iri na heo degree no heo by the way certificate kana degree. Yes. Urengetie by the way no gathoma no uthomera oko kogu ni kaigwa ndakwira atiriri maundu maria mothe mundu abataire they are there. Yes. Maria maingi na motara abatara mari oko inequal measures internet ine. Yes. It's up to you. Yes. It's up to you. Na no amenya undu ria notorious wa kindu gitagwo taru nyamu ta Facebook. Nyamu ta Facebook ona titanya mundu agitagwo kiria itagwo WhatsApp. Facebook ne njuru. Tondu wa riri ubataraga tu ku refresh. Kogo ugikorwo no atho mastory gaka no ikoroka thutha ndaike refresh hoka kaundu kangi kageni ukari refresh rege hoka kaundu kangi kageni na gutiko hiko gakinyaga muico ate ne gakinya muico ri ate wa refresh ate undu ungi ukamugeni ate hati undu ungi ukamugeni utire hoka maundu mangi mageni taru nie ngionaga ni Facebook yakwe ngijikira maundu ma Nigeria na andu a Nigeria tutiwaine na tiarata kwa neke malaka Facebook ine yaku na gathoma kana ngerorera nginya hindi. Yes. Ukariga gwatiriri mamenyaga ati ni ndirenda uhoro wa andu a hindi cukabaga ariga gwikire thiini wa Facebook arenda ndinde hau nake athukumage. Yes.
Because he's making a lot of money. Yes. Terewe kumare wa mehigorire ndoge mabirio muhete. A lot. Yes. Yes. A lot of money. A lot of money. He's making a lot of money. Yes. Koguo rigi na rigi ona ni hagu rigi technology by the way higanio. Ekirithanio social media. Gira muthoni wiki imwe ihingo ciothe. Kiria ekirithanagio kuria kiria. Oganda magika ithurano. Yes, internet ya shut down. Yes. Menya hindi ya shut down ri. Omenya ndu ndugika. Uko internet yake shut down niko kureke ngwire ngai. Andu mangeita. Uko ndirakwira reke ngwire. Andu mangi. Ongeria kwerethera mundu ni kuhingo gwa ikaraga gutari nyamu icio. Akoro mundu ni thaici. Akwiraga ati ndirathoma gwake ngai. Yes. Kamwe ndirathoma gwake ngai. Eni. Ni kwa ndirathoma. Makere live. De nyoba me live. No karomerera wega nginya kanitha gathira gutari undu ono mo wa miss wewe nyoba guti undu tareka ko ni kwatho kurahotho ukahotha ku ukinangiria na pepiro wewe na pepiro akone gutaithia ugataithira pepiro na nyoba kwaro guturio maluga guturia haria tuthiete ri kwaro guturia maluga turia toro mara stream live akira undu mana mundu ria wiku uria wikarite na haria thutha biu atarona haria mbele mukihanaine ona wi mwagega we wewe nyoba izawa na maundu mamothe marahotithio niki internet. Yes. These are running very fast. Yes. Zuckerberg ici tu. Okuga gwika undu gathie gatae kwagirire guthie no menya nake ruthi nake ni umwe ethi ngima hana Kenya Power aria maramugiriria to ithu kana makoria guku aza ne thi ngima ito negwa kinya America mundu gwitorera igati nyamo ya mundu cio ndiraruta wira ne thi ngima no menya oko ni mundu ta Sam atwetagirira nake gustini tu stream live yes ni hatu kora gwatwetereire na runya muni kine ciuguririo ona gethi gwika ati njira erwa ekire kiria password ri arigwa ona wekira password ya uti undu irasetia password para rege tutiriri karaja boyo tarundi nyamu yo itagwo Citizen itagwo Citizen ni ori igira na gucenjia no wega wa onde mame uthirie yo ori igira na gucenjia nda kuigira kwa NTSA na gucenjia ki ona igenda ki kuri new license ndiririkana ndekirite riku yes na miaka na riu abe menya tiriri Citizen ri ndungihingurira thimu-ine na ndigikara yoni yes Facebook ri ugo manjira ni ndaroga utire riu yo murano ucio ni nyina wa mburu akanjakiria nyamu Ela zendi avogeti avogeti agisoka karo email ile wa igori nikina ndwalirikana password yayo rene todieto ata ngwera uigwera ngwera ona ile ndira na account njero ya ngiria ya Facebook jorie karike wengi ai yari password uria thiri amudoke igorira tu o tu re na reu na ndahingurire kuma ndahingurire ndacenjia password miaka 22 na ituraga thimo-ini na ituraga yoni reu by the way ni kurita muno tono kurikana tene by the way hari na tuthimu twakoragwo na tuo ririkani ndari na Samsung kanini ugu ane kahingura ka Facebook ahingura Facebook no kerorera tu maundu no riu ndiakire advanced uri agitwikite advanced ndena maundu macio maingi kana tondu ona tuginya indo ile twa postaga hingo yo ri woka post rohoro wa ringi barabara na traffic exactly kwina kundu kaigua ku mundu auga burira irwo kuna Rito turekera ndio riki utari twikira video githija mbuku tondu nikiria itago ne content creation you have those platforms are there for you to utilize. You make me you said me lion no whatever happens now is up to you. You can't be rearing hairs and hairs for the rabbits. You can't be rearing rabbits and you
are not showing us how you slaughter them. Na turaciarirwo hau no hingure channel ya kuonania ore progress. Ona toke hingure channel ya kiria ya mbuku. Ni ya kuonia progress ya tu riu ni twa wiki imwe riu. Urigaga andu nyumba 2 weeks. Medi ndoreire. Makare gagiya gwithamba. Metere oke live. Okay, tagging. Ita tagging. Kambo kuisita kuithiegira go tagging. Ici ya mato. Ndicikagiro no riu cia koto ti nyingi ri. Riu uguo riu niguo kwambiriria gwika. Noga turehera ndagitari. Akwana ni githambio mato. Githambagio mato. Yes. Na nogacoka kurenga ndwara nogatwandikira haha kira Facebook ine ugatwandikira ugatwira ukera riu meta kwa followers aku ta 5,000 kana 4,999 ukamera tha 11 let's utathiete sese subscribe ona kebia eta ogakengere kengere ni hau kamekirira hau you make dollars gera mwana ka joya riu ndogo kana ndagitari wa mbuku no wethe gikama hau andu matiwe gikama tuthondeke mbia ogumuria tuthondeke mbia kagia na following ati mundu renda kureithia thungura nogacoka ugeka ati ugathondeka tundu ni wetha andu aigana mena mbuku hau kana ihe iria ciina mbuku nyingi wacokaniriria kamera o mundu akurehere mbuku 5 mbuku urari haigana gacionania ire kuu nyingi nyingi wacoka akorwo na andu ta 20 na wacokaniriirie uramahe mundu mbuku 2 no cio no merite ndiramunengera mundu ciringi 200 ndakunengera mbuku gacokeria mwena uri gacakira kaidukia mbuku yake kena mbuku yake and you make my dollars. Yes. Going live. Exactly. No, you go to channel. Yes. Go to channel. Yes. Ya mbuku. Ama niingie hiyo TikTok hata mimi. Yes, ndio. Wala jigwa gutire maundu maige. Kone ko jigwa kwina bia. Kona gutire ko Facebook. Gutire maundu maige ona ndonete uria. Eno ndonete. Wega uri borwa mundu kaina. Ndoni ta kwina maundu maige. Ukambia guthondeka bia. Gare boro aku toka kaina kavazi kamwe gacoka karo post ndio ka post roga trend niki urauga we yes ando mageka ni challenge exactly yes mageka ma challenge how and then yeah people will throw some things on I'm telling you these things are being watched. Yes, you can't just sit there and like ati nyamberie kugati social media ti yokita thutha uyu ando mageka ati ni anake no athuri marathondeka bia muno ku. Yes, people are making money. Makende indo ku mendagia indo ku live. They are making money. Ona hewe itago sugar sabi donete no ni ndamucongire ngikati. Atuita gota. Itago sugar sabi. Sugar sabi. Wendagia property. Wendagia property. Ocio wendagia properties. No tugeni cio. Tugerizio kutikora muhigariri asa uti mundu utindagu agire nditago ku Facebook ni nyona ale mwekere stricto maundu maingi matikono ndikacera nyingi ikire ku bagwe yai dole uwe indo jera gwedio no ziedio wikirite ta ninja ndwe ninja mationeka gothi ukiendia indo imwe de merchandise na guku tondu agakoragwo ruraya ri uthire merchandise yake guku ehubite ta monija ni to account gwa gwikira TikTok user 101 tingora user 101 Gaya tutaithie but there is a lot of money na ni huthiritwo uru in measures. Yes, na kwa mami huthirite wega muno kweguna na guteithika na magathondeka bia. Yes, na no njega ya ma wash
and those things. Ona ini ingi muno ndirigwa makiona marateithikira kou. Exactly. Ndio ma challenge macio. Yes, utasaidika sana. Katoma rwimbo rwa rukamenyekana. Mundu riu tirira ihinda ria twakiuga ati no nginya wetere rwimbo rwa kuhurwo mainstream media. Acha ndio ndio kuhurirwo na guku uguo. Ukahurwo na kou ma TikTok macio no andu mageka challenge ruga trend. Ona to challenge andu igiri mendete. Ndio marenda maundu ma kumahuthiria ngoro. Tondu wakira kiro kaigwa thirikari ega kiundu ukahe nukuri. Ugatengera TikTok. Maundu macio makabalance. Makoro maundu matari serious muno. Maundu macio makabalance. Ugire toka gwa ndege ni iguthanire Kenya. Ko wathi TikTok. Maundu macio magagatia. Makaiganana. Makabalance tondu riu you are wondering how. Yes. How ndege igiguthana how in this country. Kaugo na cigana. Ngari ni ihurana ndu ikocie nyingi na nduthi. Ndege cingiire ta ukwira hurana Kenya. Na tuigwa line yacio kura iragerera ati ni hinya muno icamani. Exactly. Yes. Ugamba gutengera ki? TikTok. Akora andu kou magika tumaundu here and there. And you are just a happy soul. But there is a very, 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 very great possibility that you are going to burn in hell. Asante sana. Mwe no mawadu ala mathukagia andu. Andu makona atari itharu. Ndigwa mataro make ngaigua tara ateithia andu aingi muno. Riu gukwira ukiorire Facebook ara guteithia na. Ne tia kuhinyerereka wehithite na kou thutha wi wiki. Ni atwite ajete ete thia ete mundu gwitwo ria etagwo Ngiria wa Kamau Muriu. Yes. Wanyita ete andu acio angi amete. Ni amete arata acio ake atwite na nginya Joel Mucembe. Okay, arire tumwiroreire arire wega nigetha ona umo ni ngoro ri tumunyiterera tukamuthugua mugongo kana tale kiega thana kire kumwo ni ngoro eri ari bero bitwo ni ngoro tugorira Ai troya video na tukathondeka content na tukametua emoji. Alore tumurora ithate tumukirie tukumukiria muno twira James ya video na tukameikia hau Facebook tugacoka arikia kuria tukamutũragio ni kwĩũmia hamwe na thaa cia Ngai. Arume matio go comfortana ndi kana rwamenya matio arume matio go comfortana mani. And I'm telling you, na tumia they are very good at that. Yes. Tani ugakora nginya mundurume athiete kurwa mundurume mwenzake thibitari. Woigue. Ndeto iria mwiraga. Woigue no ukiumetie. Dagitari marauga atia. Uga mutumia woi Ngai turakuhoera muno. Mwathani ni agugwikira undu mweru. Ni Ngai ni agukuririkana. Ma kana iki no ki period kiho. Gaka ne gatu. Ni karahituka. Arume. Tari gukora na hwa tianga unjira gacia thire cia ikurukire. Tari uguka unjira ta hanga nyina ngari anga cia thire cia ikurukire. Tuhitanite nake turaire tutakwaraniria ganga ki. Uiwa ndakwira atiri maundu ma baithe ona nimo matumite nginya Adamu ambe atige muka. Hindi no mugaraherio ni kiria ni nyokari. No inegena ria muthemba ucio ri ko maundu mathie ndi mambia. Amani maundu mahuthu mani maundu maturite na waguka maitu. Kwa is very simple by the way. Wewe hinya mani. Wewe hinya na ninge we rugamia na maguru maku me ta mundurume. We umia na rugamia na maguru maku ta mundurume. Yes. We ni we kiongo thini wa mucio riku. Uyu wa mucio ucio. Ndi orege ngwire. Uri kwa ngoro nita nyititwe gatinangio na kiria na kanyui. Ni maundu maria gwikite. No atumia mwe go comfort na thagu mwiga yaroka kuririra hati haria turi we ni kiriu riu haya riu waikara ogwo enacio ciana ciaku mangikuona hana ogwo arabu ura ciana ndo igana makoragwo makororete iguru riu wamoni ogwo ri riu urenda athi othe rire ucio mundurume mundurume
Akoragwo wĩyũmia mũndũrũme nĩ kwĩyũmia. Wĩyũmia. Mathĩna ta macio ũragerera ona ithuĩ no mũtũgeragĩra. Noguo eragwo. No mũtũgeragĩra nĩ kwĩyũmia twĩyũmagia. Wĩyũmia mani. Nyina karĩa na ndona mũndũrũme akakwĩra nĩkĩ rĩu we. Rĩu hau nĩ ũndũ ũrĩkũ mũgeni? Ũcio nĩ ũndũ ũrĩkũ mũgeni? Macio akĩrĩ maũndũ monetwo nĩ atunju. Na mbia iria mena nĩkĩ rĩu we nĩkĩ? Oguo nĩguo ũrani convert. Hatirĩ ũndũ ũngĩ itakĩũĩ. Tũtireretwo tũĩ atĩ gũkomfortana. Aca nĩ kũrerwo wonetie atĩ we ũbataire maũndũ macio maritũ nĩ mabataire kũgerera. Wagĩrĩirwo gũtuĩkanĩria werũ-inĩ ũcio wĩ wika na ũhũrane naguo ũcomoke na kũrĩa wĩ njamba. Yes. Na nĩkĩo wona kaingĩ na kaingĩ na mathĩna maku ũngĩtwarĩra wanaume wenzako matikoragwo na shughuli mũno. Ona by the way kwanja ũngĩmakora Friday by the way ũiguaga atĩrĩ wera mũndũ hau nja ũkamwĩra ĩhĩ toka kidogo ũkamwĩra tamba tume haja hanini teka ũndũ ngwendaga mũkauma hau nja ũkaigua we wakĩmũhe thĩna waku ũkaigua kwĩra rĩu maũndũ mahatamaka sometimes reke ngwĩre nona maũndũ maya mendaga kũheo time na reke ngwĩre kĩndũ kĩa mbere nĩ thayũ wa ngoro yaku ũcio nĩguo kĩndũ kĩa bata thayũ wa ngoro yaku nona tarĩu ũguo woka haha ndĩrakwĩra ona maũndũ marĩa ũkũigua rũmea makĩaria rĩ megũgĩtũma kĩũndũ kĩu gĩ thĩinĩ waku kiume ndanamba gũtaka ũrĩa thĩna waku. Aca maũndũ mothe manyitagwo ũkĩjumbũra kĩjumbũra ũkerwo ũme ngoro yaku mĩũmie ũiguaga atĩ wagũcokia na thĩinĩ akũnyitĩte guoko toka nyambe ngũgũrĩre kĩmwe nĩgetha rĩrĩ maũndũ macio ũranjĩra mambe meke atĩa marikĩre no maũndũ macio by the no ũngĩona mareka nona rũciũ by the way no ũhũrĩre we can still talk na nĩ moka mũhũrĩra the following day akũria wĩha gĩũke haha na tũcemanie mũgathiĩ mũgatũngana mwaikara thĩ wakĩmwĩra rĩu rĩ ciathire ciĩ kũngĩ no kaũndũ karĩa tũrekaga atĩa tũraragia ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ reke ngwĩre nĩwona atumia ona wamona hau rĩngĩ na rĩngĩ rĩ makorwo mahana ciana na mendaga gũtiritwo oro ũguo nonaga ũrĩa mwana akũhĩtĩria ũtangĩũraga tondũ no waku nĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũrĩkũ kĩa mũthemba ũcio rĩu we nĩ ũmenye ũrĩa ũkwaria nake wanyita ũrĩa ũngĩaria na kĩ ũrĩa ũngĩaria na mwana nĩwona rĩu ũmũcokie na mũciĩ mdogo ũguo kahora na rĩngĩ na rĩngĩ mũndũme nendaga support system kidogo nĩwona ũguo rĩu ũguo hana rĩu ko wĩna mbeithi ĩngĩ reke ngũteithie ngwĩra noyo ngĩahũrĩra either ũthiĩ kwayo kana mũcemania handũ ũkamba ũkariganĩrwo nĩ maũndũ macio ndagĩka igĩrĩ mũndũme ndaikaraga na mwena ũmwe ta banga ndũngĩikara mwena ũmwe mani tia kwĩiga ũguo no tia kwĩnyita rũthĩa we no coke tia kũmuonagia nowe tia ũhoro ũcio akũmuonagia atĩ nowe atĩ nowe kila wakati atĩ nowe atarĩ kĩo she's going to make you a slave egũgũtua ngombo mũno agwĩra atĩ atumia makorwo mahana ciana ĩyo nĩ advice ya mbere atĩ ũmatiriti ũrĩa ciana itiritagwo ĩyo nĩ ũnjĩre atĩrĩ ũngiuma na kĩ hau na we ũgũkĩte wagĩte hinya biũ ndũrĩ na hinya ũraigua ngoro yaku tarĩ gũcerwo ĩceretwo rĩu no umĩrire gũkũ Facebook tondũ Facebook na atumia nĩ aingĩ megũgũcomfort na magũkwĩra maũndũ marĩa ũrenda kũigua ithuĩ woka atĩ tũkũhe atĩa ngakĩ nĩkwĩra ikara hau ĩyo hĩnda mũgima wangora mũciĩ ũkona ndacoka nyũmba akayamba gwĩka kanyamũ kanini mũcio kuaga ngagũro tũgĩthianga ũkiuma kũu ndũrĩ kĩndũ auma kũu mũrĩu no kũrĩo tu waima mũrĩu no ndũnateithĩka wacoka thĩna-inĩ ũrĩa ũkumĩte tondũ arũme matiũmbĩtwo mena thĩinĩ wao they were not wired like that au comfort na gũsympathize they don't na nĩkona kaingĩ na kaingĩ matirũgamaga na ũmwe wao matuaga we wĩ mbarathi aunĩka magũrũ three ũndũ they just march on and move on tondũ that's the way they are wired
Mahana uguo ti kwenda kwao. Aca. Na nikiona no ngoro itai na ciugo nyingi cia gukwira ona ndoka thibitari. Ndiri ciugo nyingi cia gitanda-ini gike cokereria maica na kuria we. We riu niki tariu nona ndacemania na rori yaku ithie tena ndarigwo kana mbeca icio no igukinya. Na gitanda-ini. Thibitari. Thibitari. Yes. Mathire sympathy. Aca. No ukakorwo mani atumia ma. Kindu kia mbere nginya ni muhoe. Arume nginya matihoyaga. Aca. We kotari wakorwo na arume bothiite kuona mundurume mwenzenu. Murwaru. Nginya mahoya no hakorwo na atumia angi. Kuri gwikireka riu tukihoya. Arume. Nginya atireke tuhoe. Gutire matirikanaga. Kindu tikuririkana ndangihota gukuhoera. Agikuwi. Nani umuwi. Maundu maria mwikaga. Akiwi. Nani uwi. Ona uramwira yani kiugo kiria ungiuma nakio kinene ni kumwira we na umange gitanda-ini uhone umange gitanda-ini giki we tucokererie maundu na kuria. Bas riu atewa. Iyo ni comfort ira nene muno. Iyo ni comfort ira nene piu. Wacoka athie ndakuria ng'ania hana toka ari o hau. No aretindika. No aretindika we ndari na uthi no na by the na ciura njuru. No arakinyua ndawa. No atumia. Ni tumuhoere tondu ni ndinona na mwiri mwega. No marigitani maragitindikana nake. No ni turakimumiriirie muno. Turikarire hau uguo turikarire kuu ona ndi. Matagikuwa ngindu nginya mauka gukuona. Makwiraga atiriri. Makwiraga wiki ati nimegugwethera mburi ya thathi. Uigwa koja gitanda-ini uigwe mundu akwira atiriri. Na mburi ya thathi ni yakwa. Wauma tondu ndirona wiki ino ndikithira mburi ya thathi ni yakwa. In fact ukaigwa merana ati ona no tumbange by the tungimiria ri. Tondu angikora gitande uga by Wednesday hota ukorwo akierekerio kana Thursday ri. To tugithie Friday to tugithie hau hake. Mburi etiari. Haya we nawe ri ugoka na kina nawe ugoka na kina. Joiro kina ndi johi. Kina ndi johi atarwo. Kina ndi johi. Ruga koro ruringu. Story joko cie thiru. Arume matioi. Na nikuona hena hinya. In fact ona andu aria magukorete either ni undu wa maundu ringi ma kimucie kaige na kaige matithia kwa apply kiria wa mahe. Aca. Ai gukiri akiko gukura piu. Taru gwirite atumia mahana ciana. Atu mutiriti ta mwana ri. Na iko mundu ucio advice ire ku. Theno na turaire tukirwo ati ni tondu ni arakire ena mundu ungi. Na advice ire ku. No okuheo na uku bypass. Ne okuheo. Wathi gukahingisa na pio ungithie tuke no apply. Ukahingisa ni avio. Wiwa mundu akwa riu kaundu ga ukumakia. Ari ndo amenya ona we karwe wa mbere. Ona itu mahana oro uguo tocio. Ono maeni. Ngetha ati gukuru ati wone ndole wiki. Ndole wika. Era kuire. Aiwe. Ewaga utenzi. Ciugo hithe. Eni. Oici ake ye agathia nigetha athia agakene. Arambiriria aria ha injini. Kuhiu hari. Yes. Niendaga tumai. No agagicoka akimwona no kiririkane ni gukiri uiro. Irorwo uiro. Na akirorwo uiro ne kiririkane ni hari uiro akari ya ndithuro na ya beto. Oh yes. Na ya beturu. Agacoka akimwona ruo na muici ake iyari. Ayaga nigetha geke atia. Athia agakene. Gutiri mundu enda kunyithirwo rumu. Ana kana kunyitwo. Temo gera kunyitwo. Muici ake iyaga geke atia. Agakene. Ai iri gwa kendie. Akenio ni mbeca icio kana karie kiuru kia muthemba ucio. Muici iyaga nigetha athie geke atia. Agakene. Ringi na ringi ni ciugo ndikeru muno. Ciena kirira kiingi muno hau. Riu nicio muthuri ugwitwo Sami Kenothia kana Sam Kenothia. Oh yes. Arakiari rubo rwitagwo nyina wa mami. Ni hari rungi
rwetagwo nyina wa mami party wanu ruria rutahitire uria nyina wa mami party tu yahitire na no hari rungu rwetagwo nyina wa mami party 3 riu macokio roinitwo no Wangari wa Kambera andu matiarumenyire wega kiria Wangari acoka nakio no ruru ni ruo rwari no horo ruru ni rwakuite kiri gitagwo Mburitatha ana koguo nikio rukiri na ndeto ndikandikiru nemwiraga wega kamwira ona ni ndagwathiriire uria kuma gwitu kia ndutu uthie kia mbogo kwi maito mojiari na ngikunira nginya kariti kari ngoro ni gukurutira thiri na ngikunengera gatiba iria uguthie kuhuthira no kwa ni section 25 atiba le program ya murutire yothe no do let me tell you what happens like gwire atiri taru kata ona no wicirie ume hahothie na ikuru ni tiguo no kirio gucemania na kio barabara to ndoi ni uthia ringi ukagarura meciria ona icera rya kurira ria muthenya umwe ri wakora no ikara ku mweri tondu wakiria weka atia wakora kana maundu maria weka atia wakorana na mukuru tondu ndramenya nikio guthie gukora koguo ringi na ringi no uthomere mundu katiba kwi andu manauma magathie ciana nja mundu agitaga coka thutha wa mwaka umwe oco ugakora mundu ucio ndaneka atia ndanacoka ona akuite gatiba ona thiete na ugakora gatiba iyo ri ringi ndiraruta ndiraruta wira tondu riu gatiba iria ona ngiathomeirwo ri ona ugithikiria rumbu rwa macokio make ri nake ni igaga atiriri aria wega ri onagia muthuri uyu tondu ndariaga wega wendaga njike atia gatiba kiria kuruta wira ndiraria ngahuna emenyerere andu me kundu kou na kamwe kwanja umenyanie ndanyuaga nginya cai wa miro wendaga njike atia ni manu wakihete mawatho na mitaratara na gatiba ndinayo koguo he maundu mathiaga uguo ringi makarema andu na ringi ti kwenda no gutikire undu tungikiuga no nie kiria njithikitie na ni nduragwiraga gutiri kindu gitagwo tondu uyu igaga athiaga ku athia California tiguo California coke athie kiatia ahunduke agicoka ri agikora mutumia uyu ona ni aciarirwo kana ni munjaru rugire ninge na gukwera muthuri ri turauga ndwitikagia long distance relationship ti long distance nditikitio ura nyina mburu angikara ruiru na ni njikare haria Dumberi na tukorwo ati twi wendo-ini that is so close nditikio ni long distance iro na Dumberi iyo ni long distance mole kaunti imwe iyo ni long distance iyo koguo ngicenjia wira atwarwo wira na Ikuru kabo mutetene atwarithie maica make na mbere na atwarithie maku mugacemania ni sawa mugigatungana ni sawa mwetanire Jackson-ini nginya giokaga muico wa mweri rita rimwe atiri muico wa mweri kana we riu ugaikũrũka riu tukirikia Friday to muthi riu ugakorwo kinjira muthi igitigia kuota ni ukundekera ona aria maikũrũkaga o weekend matire mahota na no igwa ni thikũ 5 matire mahota no ukoragwo na hiccups fiche iguku hapa na pale no ukoragwo na yundu riu thaa ici na kuringana na uria maundu mahuthitio I don't believe taru ethe njiguage ati angora rutira wira Uganda na nyina Wangari haria ati njukaga weekend njukaga in 2 months every 2 months ni njukaga rita rimwe goka Friday ngauma guku Monday neko mwira ndimwira mbiririe kuhoera kihiko giake divorce igakorwo etari na casualty na noise wera ndogura ni kwina ndo na noise mundu ni athire miaka iri mundu na iga gwake uri uri athire aki miaka iri gwetha ito no kuringana na experience na uchunguzi uria wikitwo ni amekaga polling iri mundu ni eterere Ngai cia gweterera mundu wa thi ngojea Mungu tondu ti kuingi by the way acha ni percentage nini muno nini muno negligible nini muno ihotaga gu survive na igatuikania na ona aria matuikaga mwena wa mundu me by the way ni ukoragwo no huthu muingi no ukoragwo na tundu ahithite tuingi muno atumia ni mataga uguo kwiveregenya mutumia by the way ni undu wa maundu ma ciana ciake na ndwiri maundu mangi ni ateanagiria no mundu mi ahone acoke arore ciringi iguru ri na le bururi wa kuraya ri riga meia mako matiana ma Kenya ni akamatiga ndege iguru
Ucio mundu kamenya. Ora ndirakohe. Ni percentage nini muno. Ndeiga eti maundu ma mathiikaga ati. Matihotekekaga. No uthuthuria we uria wikite. Uthuthuria uria njikite na reality ya maundu. Uthuthuria utarabatara ngarari icio nyingi ri. Mundu akwenda ngarari we ndura icio. Ucio ndurabatara ngarari nyingi. No mundu ukwiraga ena nyuki ri. Aiko mugithiurukania nake hau muikaranagia nake hau. Mugithiurukania nake hau no murarehana iguru ri. Yes. Mugithio mwe nake ndari muthiete. Ndeka ciothe. Mwe nake hau. Throughout. Na rigona mukorwo nake hardware-ini. Murutaga wira nake hamwe. Na muthia no mwakinya mucie no muri kuhana. Tondu iguthuka rira ciandukire uguo ri ugicoka ri no wonire ninge he mundu mwandikire message gutire message ingi urona tigo ewe mwe na ni gucokia ndukarigwo ici ingi cithire ku tondu giki ni kiuria gucokagia akwandikite hapana. Nitakwambia ici gere ciuria igucokagia na hau iguru atire kindu kenge koguo ni getharie ni atharirie na no ndagika icio ndukirekererie mundu ucio wiki imwe oro pajeta yes wanu wikoni wira kuu arekirathi macora kuu urigagwo kuria marutaga andu ni ndi nda understand mundu athiete oro pajeta kuruta andu wira ku oro pajeta ni kuetwo gakandarathi katoruta yo sana etagwo Wangui wa Sam aribano aruru etagwo Wangui Twerema. Oh yes. Maundu maria njiguaga ri she qualifies. Yes. Ukorwo agitara andu guku TikTok. She really qualifies. Yes. Yes. Tondu he maundu very pertinent. Yes. Aigaga. Aigaga maundu very pertinent. Aigaga ati ona nirigite gucemania na mutumia wa miaka 80. Akamuria ciaenda wa mutumia ucio wa miaka 80 akamwira we awapa hiyo jina wendo. Nilikuwa na rafiki yangu nampenda sana. Yes. Na wakati alipata kazi kule Uamerikani kule ng'ambo hata hakuniambia. Yes, I've been sononekaring for the rest of my life. Dunia makaite. Ulige wacho kugasemania nige na mwanake. Wendo na gwereke ngwire ukariruka. Ukagira ugacanuka. Ukarura reke ngwire. Wendo ukagira. Kamundu mukirete hau ugo thutha kuria kahuna ri. Gakuria riu ngoria atiriri kota ngijiarira mami. Riu tondu haria tukinjanitie ri. Yes. Ni atia riu utigarite. Exactly. Ujiarire kana riu. Jiarira kana. Ni nigetha ujiarire mami. The biggest is scam. Nisalie mtoto. Na ilo mutiganitie. Adari akuondia kwao. Asa no kwao kwera kwao ni kahaini no kure tu ni muikara na ngetie guku tauni-ini kahaini by the way umiwetu na Google yes ati ni utonyaga haria mafu-ini ya Google ukona haria isituite ukona haria iri located no kayo na ngari cia kundu ngimenya wega ko ni matatu marahuthira guthie neri kwi ndungimenya na igagirirwo ku wezi ukajua no hau by the way anakwira ati tondu ni mukoretwo mukidate for 6 months yes ati anataka mtoto arenda mwana na nimaiguithagia iretu ni igagwa iretu makoma hana atia na tamaka muire tu cio mokaigua ati ni eneana yakaigira box yo by the way ati aciarire mwa amuciarire ati tondu ni mendanite makoretwo makidate for the last 1 year exactly na gutiri undu riu une maingiranite pio riu ndari undu ngiriu arenda mwana riu kamundu kau gaikarira au sofa set-ini na nira itagwo rikiraina yes itagwo rikiraina na ni kamundu kega muno tondu ucokaga haria rikiraina-ini kari hau rikiraina-ini ko tiko gaikarire ni mutumia wikarire hau ko ge guku gwake wa con hatos yes na githe ndui wana uria ukoragwo na anake wa kuinainia ati twana twa maguru guo kamwe ati anogoke no gidia itagwo ndui itagwo pedicure akaitho kandu uguo niguo guthiaga muiretu aikare rikiraina amehingure maguru maikare uguo nigetha muinaindie twana twa maguru uguo gutunogora tunogore ngoira muingi atia bia itiraruta wira tu nowadays twe jaruo na Nigeria meone and they have both
Nĩkĩo matindaga nyũmba mũthenya mũgima ũkarigwo nĩkĩo magwĩkaga. Ndũrĩ wamenya ũhoro ũcio? Ndagwĩrire atĩrĩrĩ, ũhoe Ngai mũno. Tondũ wĩna ihĩ hau ũrarera ndĩronire tarĩ icio nyingĩ gũkĩra airĩtu. Matikanaruta wĩra ũcio. Nĩmakaruta. Ndũrĩ ũndũ ũgeka. Rĩu no marĩirie tene. Hau. Aikarĩire hau. Yes. Wanyita. Rikiraina igũrũ. Most likely no we ũgũrĩte. Rikiraina ĩyo. Rikiraina ĩyo. Rĩu we nawe wĩ hau. Ndakĩrĩ rĩu kwa mwanake. Ona kana gwaku. Tegũndũ atakona kana gwake. Gwake. Kwa mũirĩtu rĩu tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩ nĩmendanĩte na gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Gũtirĩ kũndũ ĩtangĩkorwo. That in fact ona o harĩa arĩ gũtiramakania. Kĩrĩa kĩramakania nĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo. Wanyita. Agĩcoka rĩu kuma hau he maguta makoragwo namo. Ndũ ekĩrĩte nyamũ ĩtagwo boxer. Wanyita. Mwanake. Mũirĩtu. Ndekĩrĩte boxer yaku. Ekĩrĩte boxer yaku. Eri. Mwĩkũu. Wĩri mbũkĩrĩ nyũmba. Rĩu atikĩrĩ tũmaguta. Kamũkandũra magũrũ wega. Kũmũkandũra. Kamũnogora twara twa magũrũ wega. Rĩu kuma hau rĩ. Wakira wa mũroro ũguo rĩ. Ũkamenya rĩu nĩ hĩndĩ ũkũingĩria the scam utapeli wa hali ya juu. Nizalie mtoto wa kike. Ukamwĩria rĩu marĩ. Body teno rĩ. Niĩ ũrĩa hana na ũrĩa wĩ ũhana. He's a waste. Yes. He's a waste. Ati we gũkorwo ati ũhana ũguo. And we don't have a child of our own. Yes. Ta imagine ũkambia kũmwĩra ta imagine kana gaitũ. Kangĩkorwo kahana atĩa. We light screen. Na chocolate. Nina ndĩ chocolate. You can imagine kana kau gagĩkorwo kahana atĩa. You can imagine. Yes. Nona niĩ ndĩ mũraihu na we mũkuhĩ hanini. By the way mũhiki ũcio akambĩrĩria kuonana ti itherũ. Ndarĩ arora ũguo. Akona kana rĩu. Akambia gũkona in her mind. Ũrĩa kahana. Akona by the way nĩ kahĩno kena ndonyi ciake. Utapeli. Nĩ kena ndonyi ciake. Eri. Yes. Akona ũrĩa kahana by the way. Na akambia kũhoya Ngai tu agacenjerio njuĩrĩ. Gakona njuĩrĩ njega. Ĩkorwo ĩ njega tondũ mũrĩa ĩrĩ Ngai ndakĩmũrathima na indo ciothe. Yes. Ona yake no ngũ na yaku no ngũ kiasi. Kona njuĩrĩ soft. Akambia kũhoya korwo na njuĩrĩ tere ya karũngo wa thang'wa. Yes. Magani kagĩkorwo na njuĩrĩ tere ya karũngo wa thang'wa coke turanire na ndonyi. Ngiroci. Magani gaka nĩ kagĩra. Ĩndũ rĩu we nawe ndwakĩrĩkia rĩu gwĩka atĩ. Kũmũmoya. Yes. Coka rĩu kuwaima hau. Warĩkia ũkĩmũmoya no wamenya rĩu no nginya ũkĩgĩre a glass of wine. Yes. Mũke mũikarĩte harĩa rĩu nawe wĩ mwena ũyũ. Na ithe ndwatigaga mũikia kau. Yes. Biũ by the way. Hakwĩra sasa babe, by the way your story unaongea there is some truth in it. Na mimi naona by the way it's something that is possible. Kitu naweza fanya. Nayo you have to promise me. Lakini kwanza unajua sasa tukiwa hapa tuko mwezi wa pili, you can imagine, so if I want to get pregnant today pengine tupate mtoto mwezi wa gapi? Na uko December. December hapana. April, May, June, July, August, September, October, November. Hapo November mwisho. Hapo hapana. It's not a good time. It's not. Sababu naona December inakuwa na mashughuli mingi. Mimi kama ningeulizwa mimi ningependa hiyo deck nikuwe pengine na bolea kama 3 months. Dale, sherehe. Ni kama bora kama kamudia kule sherehe. Akalia sherehe. We nawe no. Kamwairia kona-inĩ na nyori. Oramurora ũguo. Ũmũhetie wĩna nyamũ ĩrĩa ĩtagwo banda. Ũgucĩtie kũgucia. Wetereire tu aige ng'we. Ũrekererie. Yes. Kamwĩra ni sawa lakini ukamũingĩria box
box by the way akaingira box akona na December icio by the way agikona kana atire thina there is no problem na ni arakiona wendo ucio akambia kuria riu wendo ucio muhete ri ucio muonagia ri hangituika hena kana riu mureta kanyu riu mureta riu kanyu kambia kuona by the way ginya akaguri egeka shopping ya nguo cia ciana ri shopping kana mugatindikitha na kanya mugarageta go plan muri eri muragatinde koguo muri agijo ciroto iria ararota by the way akohanda kohanda mukambia gutindikana mugatwarana ginya hakinya hinda ya guthie haria Nema kana haria twitaga Santiago Francis gitiguo anaenda kupata mtoto basi na yeye unamwambia ni sawa de kwani niko mbali kiasi lakini I'm on my way dagoka asa ane agathie muteja haria angeria thimu uguo ri ukamuhurira ukamwira riu atiri undu ungi mwaneha mwaneha toto ako hapa amekuja ndio sasa na anafanana na wewe haki maka kuhana gaka atuko tuhana tuguka tukuru atucoco twana tu you been there you saw it no kaogero gaka kai niwe pio na niguo geka gukunyaru ukimenya jaka niwe ithiwe terere na kameingira kundu guothe nema kai ukaibetia nginya guku ukaibetia nginya guku guo kanyamwe ugana kwira zepu yako uria gwati mamenyaga ati niwe ndika na wewe wageria kurora ndugu ti handu urona kaguka wakarora urona kaguka we kaburuke na wrinkles kana meguthala ri gaciaro nginya njire ndukimenya ni ya muthemba uriku hinda riu gaciaro gaciaro niyo yakimira kana ni ngi thangari na marakwira atia gaka gakuhana nginya manjuiri kio nginya mutwe yari kio kwiro gakuria riu mwana uyu urenda tumutue u kengwite we na karumbeta no mutwaranirie u Idamo was your mother. Man. Sometimes you wonder. No, and women are falling to this trick. Every day. On our merit or on Harry or Mutago in your unique. On Akiguaga. Yes, they do. Every day niki nire wagaguikara ugasamania na mundu akwira uyo wamuria ithomo na tahana atia akuria ucio no urari horo wake wa murama mutumia akaraigite murama ni oragirwo ni mugithi urekirwo ati oyo wa SGR ule wale wako abere na murama mutwara igotini very crude. Yes. Hasta teorie. Na akaingira box yo. Yes. Naingia yo box. Leo agatigwo kuri ena kana. Ena kana. Ageta riu ageta nyina. Na riu tondu andu wega kwao ri. Atu mundu twathukire muno. Gwikagirira ihuzima mani. Yes. Gacoka gathamira Gikuyu. Yes. Na gatire wira karuta gatu wira permanent aza akora ni kuhazo hapa kule umwe na thimu aje jara indio yes kono ni gukimuruta akora ni ngoragwo ni ndage indo kuria ngorogoni brokaga mundu ayuka ndore moka kugura indo kuri wira permanent brokaga kou tano rona nginya ID yake kibande giake ndoro wakiona ala yero mugeragia tino gira mundu tocio yu okale ku America ndatari wamenya wow kibande giake nduri wakiona yes M-Pesa ine ni ukionaga ai marito mari andikitwo no na ndu ya register now M-Pesa yo yes ndui tondu kibande giake physically uguo haujaiona yes because the ID tari ngienda na githu tihuragira andu guku mundu akora ati da register aga na thimu yao kibande aga kia mami da register tondu yakinyetie miaka ri da register na kibande kia mami kana kia brother yake kana kia anybody yes nithiguo ona andu ni maiyaga nginya ibande na mundu agathia ka register M-Pesa na kio aguikagirie bia na kibande kiu Ndio by the marito make ni marauma wega muno Amosi
Amos Ngugi Karangu. Yes. Amos Ngugi Karangu. Yes. Marito mimi mara mpesa nikamuulia gai kwani unaitwa Karangu? Ni my cousin. Why roi hugathi gwetha Karangu? Your cousin wenda kwa Amos. Unajua Karangu your cousin amenitia ball. Ai. Akulia mgani? Karangu mwingine kwao ni Kahaine. Kahaine. Kwao ni Kahaine. Anaitwa Amos. Karangu ebu ongea kwa Gikuyu hiyo Kiswahili unaongea sielewi vizuri. Aya, ndirakwira atiriri. Hena your cousin Dretha by the way. Aliniambia we ni wenu. First cousin. Wenu. By the way na anaitwa Amos Ngugi Karangu. Karangu kwao niko Kahaine. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaishi Zima lakini wakati amenitia ball sijui mimi amehamia wapi. Ni dire modo wito ni joe wa Kahaine bale situ ciothe uti modo wa Kahaine joe na gutio na modo ndiraigwa wa bale situ ikaraga Zima ukaruta namba yake ati umuhurire ukanengera Karangu amuhurire cannot be able to complete ona ringi no ingire yaku ni wabrokethera kuria turukora ri ikamuruta Francis Kemida Gathogo turukora kana Jose wa Masati kunagia Masati Gikomba athia koya kamera cia hingurwo endagia kuma hau. Yes. Aigua ni arethwo ri. Ai he goes deeper. Yes. Deeper now. Nigutarainio pio. Atarainio completely. Ngoigwete he mundu kunjita ti my cousin ni. We kuhura kumenya ni Karangu uriku kana ni Amos Ngugi uriku. Etagwo atia? Etagwo Juliana. Reke ngwite. Reke ngwite. Agatera ici. Kuma. Aina yule yake. Okolera kana hivi kaenda kana ndwende. Kaure keraga itheri. Ni aguthirwo ni njia. Uragira aria Murang'a kareri-ini kana gakoragwo hau. Iri uri tora kana gaku hau. Tunaona pale juu. Hapo alikuwa kajua. Mana ndio arakorwo enda rithe. Yes. No ithe arorora Gikuyu. No ne aigirira irima marima. Akiriko kuthia na by the way. Yes. Aranya thiko ici mathimagagia ati anga ni ball na ndo. Asa. Asa. Ana ukuhera ihu kiria ha west. Mundu ucio iguage acoke athamire na guku kundu gwitagwo Kangemi. Yes. Ni kwa ukamuruta ku. Na mundu ucio ringi endagia thia Gikomba kagura nguo cia kururi. Na ndu mundu murata wake ati ui. Asa. Ndio wakagia. Kwa chagura unajua mimi by the way sipendangi especially sasa nikiwa na a lady of your caliber mtu ambaye na value sana. Yes. Especially kushinda hapa tu tuko na watu sijui watu wametuzunguka hapa. Mimi unaona sipendangi hapo ni kuonyesha ati watu time yangu sana. I love my time and I also need to have quality time with you. Ndio unaonanga mimi na my friends hapana. Mimi by the way hata unaweza niita tu Lone Ranger. Nataka kukanga peke yangu. Awe. Akaina karembo karageta ndahunyukite ngiuma kwa Wainga. The late Sammy Murai. Nyimbo ici by the way Murada acinite. He passed on. Atacinite. Nonde tigite nginya demo. Yes. Cia nyimbo ici kwa mundu gwitwo Salem. Kagikira kindu gitagwo exactly. Dauti. Mururi. Na kiuma wega muno. Ndathoma karono kagikuria South Africa. Ka muici wirigite kuingira kwene. Muici. Na ndamenya ko mwene ko ni licensed gun holder. Yes. We urechire kwa thiri atia? Ino ke holiro lidadi. Ina ke holiro lidadi. Na holiro lidadi. Asa. Mwene ni licensed gun holder. Yes. Na arikia gutonya by the way ri atonyete gutari andu. Unfortunately mbere aumite ri he was caught. Yes. Anyita kinyitwo. Anyitwo ri tamakate matio mutwarire borithi.
Tamutwarire borithi no miaka kwara tuikate ni miaka 2 akoretwe njaguti ku muciu 2 years. Yes. Atareuma 2 years. Yes. Ekirwa atia riu ndari watiriri atekirwa atia you see 2 years no miaka 2 kuratuika miaka 2 nginya andu makanirithia ati ni orire kuria ingirire turaku no thambagia nginya ngui andikirwo mundu wa kumucunga andikirwo you can imagine and I saw it on this thing. Yes. Ukagia na riba. Yes. Free of charge. Atu wanyita mundu rendi hande egwaku thiini egwaku ni kuiya arenda kuiya ukamunyita ukamutunya bunduki iri uma nayo ndenda ndiwe wari nayo yani no ndauga ati uria kaingira muici akaingira ndari kindu no aicia ya kawaida mathia matonya kwa mundu arikia gutonya ringi na iciara makoragwo na ona no konde imana bata gutua nyumba ai mabata kurora kiria gikuunje kega iya maithikiri cia ciana duramu maga indo cia wana baile maburi maria mutigite nja na iratu na kwe ukidironire araia ngui yo yenyewe kira ngui ngonia mayaga indo ta icio yes we indo cia muthemba ta ucio ure we atonya arikia gutonya ri ataumite ri unfortunately ene magika atia makeigua makirandi matiari kuo they landed and he had no where to run kwa akinyitwo gweciria magikimuria atiriri turendo cagure maundu maigana meri tukwandike we muruti wira wa guku kana tukurage we ukicagura ki kuruta wira ndari ari hora ki miaka 2 ate kukiumwo no nginya utigirwo mundu wa gukurora 2 years down the line by the way miaka 2 arabagia nginya indo na gathambia nyumba yani ati amenyerire nginya wira ru ndoragio ona ndati ndari wakienda gwiciria horo uria ngiuma atia utire mundu mwiraga utire mundu mwira uthagiria wira wake okera ni yaptiri gwika na mathaa mugwanja thige marigo kire musara wake ni kuria tu ni arie ni tajera ni arie kazi gumu hakuna mshahara miaka 2 years yes mwina mundu nake no nginya korwo nake mundu akoragwo andikirwo no nginya andu iganire ni ukiona andu iganire regeraia mungana muicio raia tumya mundu mithikiri na andu ri ni ngaragu acio matiaga ati ni ndu tondu ni bia arenda ni ngaragu Ewatirega menyekeri kuri ariri kuri ari no uria mundu etanaga gwake wanyita na ringi wagita andu arata kuiare ndia tari ungita arata kuri ndumenya kuria maumite kuria maumite ni arata ku guku no ndu mundu kwao niku wanyita agita arata gwake eta arata gwake ri gatarate karata ria mokire ri hagiuka mundu umwe amurora uyu mwanake uyu gukuri tingani uria akaria gwatiriri uyu ti Maina wagithiji uyu uria na utekani orire nginya andu a mamwaniririthirie nginya magitigana nake babarire miaka 2 babarire magitigana nake yes na yo kanirira Maina na ukaigwa mundu igathi ino cio amenya ina Maina wagetheji ererie haya ndatona cio ni cikoraga mundu niguo ni cia ngora kae wi guku ngoragwo guku haya toka imuigue ndeto haha tondu uyu ndu wa kumakania wokire guku ndokire guku nikuo ngoragwo riu ndina miaka 2 riu tondu ndakimakania ngiguite nginya kuria gwa Kameme ukianirithio ni andu anyu makiuga no worire na nginya ugikirwo ngathiti-ini ndorire guku nikuo ngoragwo riu ona niko anyu akire turari nake muthendu reke ndimuhurire ndimwire ni wi guku tiga kwamba kumuhurira ndagika ino ndambuka kumuhurira oro riu
Dogi yakera mundu ri ukimendire kumena atiri mundu ne ndimui akakamera mundu uyu ri awaikaririe thi kamera mundu uri muruti kou by the way no ucio muceri na muruti kou akamera mundu uyu ri ni ona ndimui ni mundu ndamukorire nyumba gwakwa akiya tukiorania maundu maigana meri arutage wira kana ndimurage gakiuga arenda wira agiturite guku ni ndamaka tondu ni mundu uyu no wa gwitu ni ndimui mathomete na my brother anirithio nginya tumeme-ine imagine miaka ĩrĩ ũtarĩ wona nja wa gate Ondo ndio akone ngaragu yako ikaona no kurigwo wathie nja gwika atia ndio kurigwo akone ngaragu ri na kura igwa urahingirwo no gaikara ukaiga mundu wa gukororera ni kundu kwega uthambagie ngui yes bata ni urie na murakoma na soja haria kana wi handu haria uraigirwo haria ugukoma ni kaigirira ukangorota na no korwo no uthondekerwo kinyororo gya ukuhaga nigetha ndukae kurwo tuko wina kinyororo ugithii gukoma ri ugekirwo kinyororo kuguru na muthenya kwina andu yes matigitiga gutari mundu yes wingo inoya na ndowi ukuruta wira ucio mieri iri wagatatu korwo riwona ni mumenyanite na ndu cio ni muraria story nao yes wambiririe kumaheaga karugano gaku kira giatumire wambiririe horo wa kuiya exactly yes na magikomoga maririkania makuhe kuguru kama uria nikike mutaranjoha mwagithie taro atia ela kinyororo agurire agitinirwo handu tondu we urona ta marenda ure na we ndurenda gwika atia ndurenda kuma kou tondu uraria wega na ni uraruga yes no kuhuruka no gathambia nyumba ugathambia ngui athiri undu tareka na kono kiumba kia ngui uthambia kou na compound ukarandi kuma kabuta mwiritu wa wira yes ni bakujita bali rugagirwo ni muici riu it's not just a simple affair 2 years yes miaka iri uyu arake ni mucori nyakuga tondu handu mundu arekana ona ingiathitangirwo thie ngoho miaka iri acokana gicagi baithe mukona mundu ucio ni mwage ni mwiriri mwega ona akenda gucoka nginya kuria ona arakimuria koria munene akimuria riu nguragia atiri ndathie no njoke tondu wakinya handu ona ndohagwo kinyororo na menya mundu uyu ri we ndararihwo aca no kuria tu na ndu ndagikara na ngui ri aturite nacio ndu ni uria no ari kimuhe tukuo twake aramuhe tukuo kou matichati na ndui yes mundu ucio agatuika tari umwe wanyu riu arituika ni motivational speaker kou riu acokana kuria kwao ri na githio na twethe mucio nginingeiye yes arore kana kunyi no oragirwo ugutangiurago miaka iri orirathi miaka iri imagine urugagira andu no kamahurira nguo ugathambia ngui ciao yes ugacirugira ugathambia nyumba na ndurwa imanja wa gate ukoho nyororo yes ugakoma na wicojo ni wisawa akirenga gwira kuri iratumaga wiye uragithia kwendia muthikiri wa 10,000 uragithia wendia ciringi 2,000 wole gya kuria ni ugutuika muruti kuria ikara kou ndi ukumuria ukimuria tondu ni ndakioneka kuria ndiri ndukijikagia kanyamu mani ndi jikari oro guku riu ndigatige tondu icire ndagitiganire naguo oro mwemba ni mawarekereria nguthio kuya tondu riu ndie kindu ndauma nakio guku na riu ni nguragwo na no akiona ndi mundu mwega uria ndutite wira na ngoro imwe hindio nake mundu na wakwanyu ni orarora akaiga kai kweli wokite nae kuya guku umete okuguothe wagacagurite guku atia agoka riu akinyara kuria kwanyu no arahera ona kindu kia mbere andu akomba kuingira kwaramba kuingira kwanyu yes we mamu wanyu uhoro na babanyu ni ndoka wakirwo ate no worire muno gutie na uru ndirari kuria emena na Naivashai na kundu kou ri ni ndironire maina uriko muruguo your son
Andũ niĩ rĩrĩa twatangathithirie twatinda tũkeroka ikona tũkĩhũthĩra mbia citũ angĩ matwĩtagia nginya mbia koguo nawe noka na ndeto icio etinde tonoka nacio tondũ nĩ tũhũrĩtwo mbica nake no ũtuonirie tũmenye kana nĩwe ici ndwĩte mũtumia aku mũcione ici na ranjiri ndĩmũgeithie Magano magana bani manuwe izi mutia hũrĩtwo tene mbica cikĩrĩ tene ndũreke ona nguonie kwa kamera kiugaga mbica yahũrirwo rĩ ndũrore Saturday ndarĩ kwa mũthuri mũrata wakwa arĩ na igongona twathiĩte kũndĩa kuo akorwo kwa kĩgoci wa imeri kĩgoci wa imeri tũmũiguaga nĩwe ũcio na tũgĩtangathithĩtie nginya tũmĩaka ĩrĩ rĩu itũra twagĩciragia nĩ gũkua kuire ndathikagĩrĩria redio matithikagĩrĩria redio kuma onaga TV na inyuĩ matangathithagia redio-inĩ ũkararia atĩrĩrĩ ajua koria atĩrĩ athire kũu atĩa ukaiga hihi kabari ukamwire twire athire atĩa twire araugire tondũ nĩ araugire mũico wa mweri ũyũ rĩ ona ndĩrarĩ tũke nake no kũratuĩka mũico wa mweri ũyũ rĩ nĩguo gũka we twire tũhe ũhoro athire atĩa kũu akiuga atĩrĩrĩ ndathire na njĩra njega tondũ ndĩkũragwo angĩoragirwo makĩmwĩra acagũre kũragwo kana gũtuĩka ngombo agĩcagũra ngombo mwana witũ atũrage ngombo thũrĩte ngombo toka ũigue anjiko okoragwo sirifu nĩ mũkũigua atĩa hakoragwo ngombo na gũkũ mũgũnda ũyũ wothe gũkũ angĩũka arĩme rĩ na nĩ waru gũkũ nĩwona ta rĩu iria ndĩrahandire mũthenya ũngĩ nĩ ngombo kũrĩa akoragwo rĩ anyitirwo akĩiya maina anyitirwo akĩiya mũciĩ kwa mũndũ kũu nĩ kwanyitirwo agĩkĩrwo rĩu acagũre kana oragwo kana atuĩke ngombo akiuga ekwenda gũtuĩka ngombo rĩu kaĩ kũu nĩ kwagĩtũire akoretwo kũu andũ moka haha ona mũndũ ona ndeto uma nakuo akauga atĩ nĩ aronire Maina mũhiũko nĩcoka na ithuĩ mũthiona mbica mũkwenda agoka rĩ na ithuĩ ndiamwĩra agoka mũico wa mweri wa ĩrĩ kĩrĩa tũgwĩka rĩ ona tũtigweterera mũico ona tondũ nĩ ngoragwo na namba ya kĩgoci wa imeri kana tũmũhũrĩre ona tũgwĩka atĩrĩ mũhũrĩre no nani tũkĩrĩkia kwaria nake rĩ niĩ ona ndiracenjia ndanengereire iratũ icio we nĩ ũgũtũma mũrũguo hũ rĩu rĩu nĩ kuohwo tũgũthiĩ nginya ndigĩrĩre ndamuona nĩ ũyũ ndingĩetera mũico wa mweri ũgathiĩ na babanju mboga na babanju rĩ na tondũ ũngĩkĩrĩa bakuone rĩ nona kanyamũ karĩa ka mũrango karĩa gagũcũthĩrĩria ũkaigua harĩa ũkamũcũthĩrĩria ũkamwĩra nĩ niĩ baba no nĩ ngoka mũico wa mweri ngauma gũkũ mũthenya wakwa wa mũico gũkũ nĩ mweri 29 ũyũ wa kerĩ nĩguo ngoka na ndũkiuma na nja ngĩkũgeithie ndingiuma na nja tacũthia wega nĩ ũkũnyona baba wanyu agacoka mũicagi akera mamu wanyu atĩrĩ ngai manie nĩ ndĩmuonire ahingĩrĩtwo kũu na ndĩmuoneire karima-inĩ keho kena gacicio mũndũ aramuona na nĩwe nĩwe biũ no nĩwona nyina wa Maina niĩ kuma tene ndũrĩte ngũkanĩtie ũhoro wa mwana ũkũhutahutagia indo ciene o ahutia ũkamũtetera o hahutia ũkamũtetera rĩu nĩwe ũcio rĩu ohetwo kĩoho kĩa mũciĩ kwa mũndũ bareka mbia rĩu kũu mũciĩ kwanyu kana kaũndũ ka happenire kũririkana kaũndũ by the way then ĩra rĩu nyĩmbo icio ciakĩrĩ igũrũ yes in South Africa hapa chini ĩtagwo Afrika Kusini Afrika Kusini watuĩka he mũtumia wĩrĩgĩte kũinũka na mũrigo wa ngũ na akuanĩirie na nyoka atekũmenya na marĩ mathaa ma mũthenya
Aino kana mũrigo wa ngũ na umia mũrigo wa ngũ gũithagio cha. Na kamuthuri wake karita u nderu echaga. Aha. Mũrigo wa gũithio na githĩ nyoka na githĩ na tie gĩthare. Tondũ nĩ akĩgua ngubu. Ni. Etharire rorete na kũrĩa mũthuri arĩ. Nake mũthuri akĩthara. Kwa tuĩka na ciumia igĩrĩ. Atarĩoneka. Kori etare mũtumia wake watuĩka nyoka. Aigire mũtumia mbura ire nyoka. Atakuĩte papa ciri. Yuke mũrĩe. Andũ no koni akĩrũmirwo agĩkuĩrĩ. Andũ marĩ wangĩugire nĩ nyoka twĩramũrũmire from nowhere. Weo nawe rĩ. Nĩũrahũra mbica ũrĩa nyoka ĩngĩkuo kuma mũtitũ kana gĩthaka kĩrĩa kunaga ngũ. Ng'ong'o. Ndĩnarũma mũndũ ũyũ. No rĩrĩa immediately kũgũithia mũrigo ũguo thĩ. Na mũthuri nake eharĩa nĩ kwenja handũ ha nyoka ona yũre na kũndũ kũngĩ rĩ. Iyo yacomokire rorete na kũrĩa rĩ. Arerire kirani yao. Ndarenda ũhoro wa mũtumia. Ndagũcoka kũu rĩngĩ. Ndagĩcoka. Angĩkorwo mũndũ atĩ no athiĩ handũ ha kau nengo akagĩre nyoka. Siniari no kũrega maũndũ mangĩ gwĩciria. Atĩ mũtumia no kauna ngũrĩ. Agĩciga acioha na mũkwa rĩ. Agĩciga handũ. Nyoka nayo ĩgĩũka nyongoete. Ĩgĩtonya ngũ-inĩ. Mũtumia kuoya mũrigo rĩ. Wa ngũrĩ. Wanga gũtinda akĩarara. Gũkũ thĩinĩ. Na ithe rĩu ndagĩkĩra ng'ong'o. Nĩguo. Amba nyoka tondũ ndĩkĩrĩ na ũhoro rĩ. Rĩu haha yaigua yaringithĩirie nĩho yaigua ndithĩ igua ona mũga atĩ nyoka wamĩona rĩ tia ũtinda ũngĩaga kũmĩthumbũra ĩgwĩthiĩra mayo nĩguo rĩu haha yakĩigua rĩu nĩ haringithio rĩ na ĩ gatagatĩ-inĩ ka ngũithĩtie ndĩakĩigua nginya ruo nĩguo rĩu tie kiume kĩure rĩu nayo kũra rĩ no korwo tu nayo yakĩũririo tu ũmwe ũrĩa mũthuri we hau ha mũtumia ũcio tekĩra nyina wa ngarĩ na hau ha mũndũ ũcio ũrenja nderu wĩkĩre athire mwango wĩkĩre agũithia ndĩ hau nja niĩ ndĩna gacicio na kanyoi karĩa gagũkũrũta ũũ na nĩathire ngũ koguo agĩcoka no ndĩramwona ũrĩa arambata koguo ndĩramwona agĩũka na ndũramenya nĩ akuĩte kĩ nyoka nĩ akuĩte nyoka ndĩrona niĩ no ngũ ndĩrona we ũrona ngũ githĩ tiguo nĩ waguo wĩũrie ciũria nyingĩ mũno ũrĩa angĩhota kũruta nyoka gĩthaka amerehe mũciĩ amerehe mũciĩ nĩgetha ĩkũrũme tondũ ona yarekio handũ ha yũre yoka na kũrĩa ũrĩ hena ciumia igĩrĩ naigire kũnda gũcoka ndarenda ũhoro wa mũtumia mũtumia ũcio wake ndarenda ũhoro wa mũtumia no amũragithie ona ni nyina wa mũrũ angĩũka na nyoka rĩ tũngĩaragia nake ndĩgaithece na thimũ na thimũ ngĩmũragia kana ararehete nyamũ ĩnjĩke atĩa angĩkua koguo nĩ mũregaga nyoka kwanyu angĩkua atĩa na ibangi kwanja ũmenye nĩ kũmĩkua ng'ong'o na we ndĩna mũrũma na ndanamenya nĩ akuĩte nyoka ndaramenya atĩ nĩ akuĩte nyoka gũtirĩ hingo angĩũka na nyoka atekũmenya ndegũnde kuĩte nyoka nĩ aramenya nayo atĩ ma coincidence macio nĩ maingĩha mũno matiraringana ona niĩ ndĩ gathuri kau rĩ nderu ingĩrĩngĩria kwenjeraga ithece wĩna gacicio ũguo na gĩkũrũti ona mũndũ na nĩ wakĩigua kĩambata kana akĩingĩ harĩa ũgĩikarĩte tondũ mũndũ akĩenjagĩra nderu hau nja aikarĩte no menye atĩrĩrĩ mũtumia waku agũtigire wega rĩngĩ nĩ mathaa rĩngĩ to mũthenya ũcio rĩngĩ nĩ wakuna ngũ rĩ agĩgũtiga rĩngĩ mathaa-inĩ ma thaa ithatũ rũcinĩ kana ũgakorwo na nĩ mũgũtiganĩte o gatene we wamwĩra ramba gũthiĩ kĩ athiĩ mĩhang'o nake athiĩ ngũ nake akwĩra ĩhĩ niona nĩ kĩrĩa ngwĩka rĩ tondũ ona ngũ iria twĩnacio haha nĩ gũthira irathira rĩ niĩ nĩ ngumagara thiĩ ngeke atĩa ngaune ngũ na ũgakĩmwĩra nĩ sawa wagĩcoka wahũndũka nĩtiguo wahũndũka rĩ wagira waigua atĩrĩrĩ nderu icio ciaku rĩ cingire mũno nĩ irambia kwana atĩ irenda ngwĩka atĩa gũkũgia ũgeciria wĩke atĩa wenje wakĩoya thabuni na maĩ na kanyũi na gĩcicio indo ciitũ icio cienjaga nderu wĩna icio na ũgacoka muona agĩka atĩa agĩũka ambatĩte ena mũrigo we na gacoherera igũrũ ka ngũ
Ritibi o riu aragioka. Agikinya ri. Agaruruka. Nigetha akigoithie. Nigetha agoithie murigo waku. Kugoithia murigo waku oro guo ri. Ona nyoka nene ta serpent. Snake. Aza serpent. Leo katuatu ya Leo ketera gugu egagati. Ole jeraderu. Yaga guthie mwana onge niki. That's a question. Le kumekuete atia? Yes. Na ndina muruma be. We ndina muruma. Na igirire atia ngoini. Itonya ire ha. At what stage? Yes. Yatuika ati ni atonya ngoini. Kandi komiuna miunire. Ura mundu ainaga ngo. Ona nyoka waikia uti. Anyita nyoka mingia ngo-ini. Amera horere ni amerageria. Umuthi urathie kuruma muthuri wakwa akue. Ndramenya ikarita uja jade. Umuthi wathie kuruma muthuri wakwa akue. And you know dead men tell no stories. Yes, tondu no koni arumirwo akue ri. Kugetwekire no nyoka uma ene hoya. Ino ri arakiria andu naku. Ndio ka gwitha kwa Zulu Natal. Na arakiria andu naku. Kumeraga andu ao. Orathie kuhituka John. Aka ngwira kiria ngisumite korwo ndi guku nithie kwa mutumia. Mutumia kwa arokire na nyoka ngo iguru. Arakuite ngo na arunire ngo na nyoka. Arajukiire nayo. Aramegoithie roka ndorereire. Ndirikana hindi ndakwirite mama ucio ni woka njuraga. Riu ane arokite na gikuo bio. Nyoka ndameonire oguo. Na ndie ndiraugire o. Ku agikanya nyona ringi. Akajeta saru. Ano anakuwa nyoka ndana igua. Tu story twa muthemba ucio. Tere gitagwo gitarara ri. Mundu agoithia ngo agoithia na nyoka. Na ni ngo agoithia. Tondu ukiura ri ukire hatira kugeta gatei-ini. We wacoka ukaigirira murigo. Ngongo. Na we akiuga atiriri. Gatugithie. Reke tugithie menye kuria twathie. Menye kuria ngwici twaragwo. Wamegoithia yethara. Ucio na ni mwega. Ucio ni mwega iragoithirie rethara. Muthuri ungi erirwo ni mugakirwo ni mukati ati kwina nyoka na ciana ni ikumionete nyumba. Akathie. Aca athire police station. Guta borithi. Na ndaraire. Okay. Ndara. Warariri gikomania na serpent. Ani sabandie da okenyita. Okenyita ka. Rigetha etikole. Rigetha ndikole. Kame kisangiri. Ucio ni Benigin. Ano ke ata no aga Benigin. Okenyita go kwa left. Yo no tuijite go. Otuhinye piu nigetha me confuse hakiri cia nyoka ikoragwo haha mukia-ini waku. Atetige guthie. Nigetha coke ruire mundu ungi amioe. Oe kiria oe muti wa icembe ithanwa. Nigetha amegutha mutwe. Amehura mutwe. Amegutha gitingo ndiki. Akakwire. Orogeria kwinyita au. Gukuruma winyitete. Gukuruma winyitete. Na yure o winyitete. Ikuro winyitete. Ndie tweragwo twinyite hau niki. Atari ukiria. Atari brainwash. Atari brainwashing. Teno orona. Sari tomato brainwash. Ya Kenyans. Ora brainwash ago. Uyu wate atwinyite ati no rumie piu. Urumie piu nigetha nyoka ndegeke ati. Na ukerohe kaundu twagambagia haha uguo. Ukerwo ati wagambia uguo nyoka ni guka. Ukamita. Umite. Ndu wa kujaga. Ni scam. Ukinamutia mwana waku guguta isire. Ni scam. Ni scam. No ya jana cia rithi twetekagia. Twetekagia cia rithi ithui matwira uguo. Exactly. Exactly. No ona yoka mutumia waku okite okana murigo wako agoithia haume nyoka. Nyoka ni kumenya ona ni araguthiereire kundu ku. Ni gukurehera kurehera. Ona kwa jora muroka mwe he murogi muma na ngeku.
Ndaigua uma kwa waganga. Wari haki. Wari haki. Mbeca 70,000 urarutire ku. Na woka na nyoka. Iro ngario kimwira ni oka na nyoka hindi yo. We kiria we bafu iguru. Umeonire wora wathi bafu iguru. Ngorariria. Magwite yoragwo. Nake ni mbu. Nake ni mbu nigetha iki atia. Yurago. Oragi magikinya ri. Makwa ni ora. Nyamu ihenya. Tharire. Nakwa tharire ingira ri. Ti kundu mungimietha no ni ramea ndina kuwa. Nawe atiguo nyamu. Musicire ri murituraga. Be yokomete uria pakurora rungu rwa. Be yokomete urage kombia kuki. Breke ome gukite na makome. Aje me gukite na yori. Breke ome kata. Makome. Nugetha kanyumba. Kamba ugathama kuu. Kamba ugathama. Kwaku ni gwatuikire invested na serpent. Na mutumia akuria ukamwira ehe. Njoka ningi ndumithie keke ngere ningi oretwo. Urenda guka na kikingi. Ngaira ndaithirie ndiretiria serpent. Urenda guka kikingi. Urenda guka na spider. Urenda guka na kikingi. I'm telling you that is kwa Zuru Natal. Kono gwitagwo Afrika Kusini. Kokwe maundu ela ko bidia kwirita kwe kiria kwe pastor wirigite kuragwo ni miruthi ku. Athiite gwitua toria. Athiite kuhoreria miruthi ta toria uraikite irima-ini ria miruthi. Ya mutharikire aria mari ho no mbu maugire. Kirio. Ati witikio wake ni muiganite ati akuite a Kristiano akanitha wao. Athia kamonia witikio wake uria ri muyu iguru. Ati no ingire miruthi kuria kwi miruthi na ndario. Aririrwo kundu gwitagwo kuruga. Kuri kwarire. Kimrisa. Kuruga Kimrisa. South Africa kwi maundu batari mega ona ku. Ari ibasirika pakiuga mbu. Na ni moyaga. Aria moyaga mathiathigire kuoya akiuragwo video moire nginya akiuragwo ngetha maonanagie ni no menye matonyete matekugera kuria kwagiriire tondu ruma tondu magitonya kuria kwagiriire makugirio ni borithi ndira Rangers na ni nda ku prefect ni ari ena manya kuma kwa era kuonia ajuguri korea wiko wa dini ogu South Africa still kwi pastor ogu still nake wigire ekufasti thiko 40 ta Kristo na ni atindikangite we akuire ya 37 ni atindikangite we kana kaundu ka happenire korikana kaundu by the way then ero nyimbo icio ciakire iguru in South Africa hapa chini itago Afrika Kusini Afrika Kusini watuika he mutumia wirigite kuinuka na murigo wa ngu na kuaniria na nyoka atekumenya na mari mathaa ma muthenya ainuka na murigo wa ngu na umia murigo wa ngu uithagio nja akamuthuri wake karita hau ni nderu ejaga murigo wa guithio na githie nyoka na githie na tie githare tondu ni akigua nguvu ni etharire rorete na kuria muthuri ari nake muthuri akira kwatio kana ciumia igiri atarioneka kori tare mutumia wake watuika nyoka aigire mutumia abura ire nyoka atakuite papa siri yuke muri
Andũ no koni akĩrũmirwo agĩkuĩrĩ. Andũ mara wangĩugire nĩ nyoka tu ĩramũrũmire from nowhere. Wewe nawe rĩ. Nĩũrahũra mbica ũrĩa nyoka ĩngĩkuo kuma mũtitũ kana gĩthaka kĩrĩa kunaga ngũ. Ng'ong'o. Ndĩnarũma mũndũ ũyũ. No rĩrĩa immediately kũgũithia mũrigo ũguo thĩ. Na mũthuri nake ehaya nĩ kwenja handũ ha njoka ona yũre na kũndũ kũngĩ rĩ. Iyo yacomokire rorete na kũrĩa rĩ. Arerire kirani yao. Ndarenda ũhoro wa mũtumia. Ndagũcoka kũu rĩngĩ. Angĩkorwo mũndũ atĩ no athiĩ handũ ha kau nengo akagĩre nyoka. Siniari no kũrega maũndũ mangĩ gwĩciria. Atĩ mũtumia no kau na ngũrĩ. Agĩciga acioha na mũkwa rĩ. Agĩciga handũ. Nyoka nayo ĩgĩũka ĩnyongoete. Ĩgĩtonya ngũ-inĩ. Mũtumia kuoya mũrigo rĩ wa ngũrĩ. No anga gũtinda akĩarara. Gũkũ thĩinĩ. Na ithe rĩu ndagĩkĩra ng'ong'o. Nĩguo. Amba nyoka ndĩkĩna ũhoro rĩ. Rĩu haha yaigua yaringithĩirie ho yaigua ndithirũigua ona mauga atĩ nyoka wamĩona rĩ tia gũtinda ũngĩaga kũmĩthumbũra ĩgwĩthiĩra mayo. Nĩguo. Rĩu haha yakĩigua rĩu nĩ haringithio rĩ na ĩ gatagatĩ-inĩ ka ngũithĩ ndĩakĩigua nginya ruo. Nĩguo. Rĩu tie kiume kĩu rĩ. Rĩu nayo kũũra rĩ no korwo tu nayo yakĩũririo tu ũmwe na mũthuri akĩrĩ. We hau ha mũtumia ũcio tekĩra nyina wa Ngarĩ na hau ha mũndũ ũcio ũrenja nderu wĩkĩre. Athire mwango wĩkĩre agũithia ndĩ hau nja niĩ ndĩna gacicio na kanyoi karĩa gakũkũrũta ũũ. Na nĩathire ngũ. Koguo agĩcoka no ndĩramuona ũrĩa arambata. Koguo ndĩramuona agĩũka. Na ndũramenya nĩ akuĩte kĩ? Nyoka. Nĩ akuĩte nyoka. Ndĩrona niĩ no ngũ ndĩrona. We ũrona ngũ. Githĩ tiguo? Nĩ waguo wĩyũrie ciũria nyingĩ mũno. Ũrĩa angĩhota kũruta nyoka gĩthaka. Amerehe mũciĩ kũrĩ nayo. Amerehe mũciĩ nĩgetha ĩkũrũme tondũ ona yarekio handũ ha yũre yoka na kũrĩa ũrĩ. Ena ciumia igĩrĩ. Naigire kũnda gũcoka. Ndarenda ũhoro wa mũtumia ũcio. Ndũrĩte suspectĩte mũtumia ũcio wake no ndarenda ũhoro wa mũtumia ũcio. No amũragithie. Ona niĩ nyina wa Mũrũ aramũrogithie. Ona niĩ nyina wa Mũrũ angĩũka na nyoka rĩ. Tũngĩaragia nake ndĩgaithece. Na thimũ. Na thimũ. Ngĩmũragia kana ararehete nyamũ ĩnjĩke atĩa. Angĩkua. Koguo nĩmũregaga nyoka kwanyu. Angĩkua atĩa. Na ibangi kwanja ũmenye nĩ kũmĩkua. Ng'ong'o. Na we ndĩna mũrũma. Na ndanamenya nĩ akuĩte nyoka. Na ndaramenya atĩ nĩ akuĩte nyoka. Gũtirĩ hingo angĩũka na nyoka atekũmenya ndegunda akuĩte nyoka. Nĩ aramenya nayo. Atĩ ma coincidence macio nĩ maingĩha mũno. Matiraringana. Ona niĩ ndĩ gathuri kau rĩ. Nderu ingĩrĩngĩria kwenjeraga ithece. Wĩna gacicio ũguo na gĩkũrũti ona mũndũ na nĩ wakĩigua kĩambata kana akĩingĩ harĩa ũgĩikarĩte tondũ mũndũ akĩenjagĩra nderu hau nja aikarĩte. No menye atĩrĩrĩ mũtumia waku agũtigire wega. Rĩngĩ nĩ mathaa rĩngĩ to mũthenya ũcio rĩngĩ nĩ wakuna ngũ rĩ. Gũtiga rĩngĩ mathaa-inĩ ma thaa 3 rũcinĩ. Kana ũgakorwo na nĩ mũgũtiganĩte o gatene we wamwĩra gamba gũthiĩ kĩ athiĩ mĩhang'o nake athiĩ ngũ. Nake akwĩra nĩ ona nĩ kĩrĩa ngwĩka rĩ tondũ ona ngũ iria twĩna cio haha nĩ gũthira irathira rĩ. Niĩ nĩ ngumagara thiĩ ngeke atĩa ngaune ngũ na ũgakĩmwĩra nĩ sawa. Wagĩcoka wahũndũka nĩtiguo wahũndũka rĩ wagira waigua atĩrĩrĩ nderu icio ciaku rĩ cingire mũno nĩ irambia kwana atĩ irenda ngwĩka atĩa gũkũgia ũgeciria wĩke atĩa wenje wakĩoya thabuni na maĩ na kanyũi na gĩcicio indo citu icio cienjaga nderu wĩna icio na ũgacoka muona agĩka atĩa agĩũka ambatĩte ena mũrigo we na gacoherera igũrũ kangũ nĩtibio rĩu aragĩũka agĩkinya rĩ agarũrũka nĩgetha agũithie mũrigo waku kũgũithia mũrigo waku oro ũguo rĩ ona nyoka nene ta serpent snake serpent Nayoka tu watu ya nayũkĩte na gũkũ ĩkaga atĩ ole njĩra nderu yaga gũthiĩ mwena ũngĩ nĩkĩ that's the question na kũmĩkuĩte atĩa yes na ndĩna mũrũma we ndĩna mũrũma na ingĩrire atĩa ngũ-inĩ ĩtonyaire ha at what stage yatuĩka atĩ nĩ yatonya ngũ-inĩ
Kandi ko miuna miunire. Ora modo inaga ngo. Ona nyoka ikia uti. Anyita nyoka mingia ngo-ini. Amera horere ni amerageria. Umuthi urathie kuruma muthuri wakwa akue. Ndramenya ikarita uja jade. Umuthi wathi kuruma muthuri wakwa akue. And you know dead men tell no stories. Yes, tono no koni arumiru akue ri. Kugetwekire no nyoka uma ene hoya. Ino ri arakiria andu nako. Ndio ka gwitha kwa Zulu Natal. Na arakiria andu nako. Kumeraga andu ao. Orathie kuhituka Johnny. Oka ngwira kiria gicumite korwo ndi guku nithie kwa mutumia. Mutumia akwa okire na nyoka ego iguru. Aya nguite ngo na aunire ngo na nyoka. Arajukiire nayo. Aramegwithie roka ndorereire. Nduririkana hindi ndakũrĩte mama ũcio nĩ woka njũraga. Rĩu nĩarokĩte na gĩkuũ biũ. Nyoka ndamĩonire ũguo. Na niĩ ndĩraugire ũũ. Kũu angĩkanyona rĩngĩ. Akanjĩta Saru. Ano wanakua nyoka ndanaigua tũcitori twa mũthemba ũcio tere gĩtagwo gĩtarara rĩ mũndũ agũithia ngo agũithia na nyoka na nĩ ngo agũithia tondũ ũkiuna rĩ ũngĩrehatĩra kũu gatagatĩ-inĩ we wacoka ũkaigĩrĩra mũrigo ng'ong'o nawe akiuga atĩrĩrĩ reke tũgĩthiĩ menye kũrĩa twathiĩ menye kũrĩa ngũ ici itwaragwo wamĩgũithia yethara ucio na ni mwega ucio na ni mwega iragũithirie rethara muthuri ungi erirwo ni mugakirwo ni mukati ati kwina nyoka na ciana ni ikumionete nyumba akathie aca athire police station ta borithi na ndaraire twake ndara Walaririke kwa bali na serpent. Ani serpent ndienda ukenyita. Onyita ka. Rega dekole. Kama kisangiri. Osio ni Benigin. Ano que ata lo aga Benigin. Onyita ko kwa left. Yo no te yite ko. Ohinye pio nigetha me confuse hakiri cia nyoka ikoragwo haha mukia-ini waku. Atetige guthii. Nigetha ucoke ruire mundu ungi amioe. Oe kiria oe muti wa icembe ithanwa. Nigetha amigutha mutwe. Amihura mutwe. Amigutha gitingo ndiki. Akakwire. Orogeria kwinyita hau gukuruma winyitete gukuruma winyitete na yure o winyitete ikuro winyitete ndiye tweragwo twinyite hau aniki atari ukiria atari brainwash atari brainwashing tena urona ciari tomato brainwash ya Kenyans uraba brainwash ago Uyu ati atwinyite ati no rumie pio urumie pio nigetha nyoka ndegeke ati no kerohe kaundu twagambagia haha uguo ukerwo ati wagambia uguo nyoka ni guka ukamita umite ndu wa kujaga Let's come. Ukina mwana waku uguo taisire. Let's come. Let's come. No es ya no quiero ir te caí. Te caí ya ni te di mato erogu. Exactly. Exactly. No ona ngara mutumia aku okete okana murigo wako guithia haume nyoka. Nyoka ni kumenya ona ni araguthiireire kundu ku. Ni gukurehera kurehera. Ona kwajora muroka mwe he murogi muma nake ku. Ndagwo uma kwa waganga. Wari haki. Wari haki. Mbeca 70,000 urarutire ku. Na no woka na nyoka. Iro gario kimwira ni oka na nyoka hindi yo. We kiria we bafu iguru. Umeonire wora wathi bafu iguru. Ngorariria. Magwite yoragwo. Nake ni mbu. Nake ni mbu nigetha iki atia.
yurago oragi magikinya ri makwa ni ora nyamwe ihenya ne tharire akwa thare ingira ri ti kundu mungimietha no ni rame ndina kwa nawe atiguo nyamu musicire ri muri turaga be yokomete uria pakurora rungu rwa mbere yokomete urage kombia kuki breke omegukite na makome aje megukite na yori reke omegete makome we nugetha kanyumba kamba ugathama kuu kamba ugathama kwaku ni gwatuikire invested na serpent na mutumia akuria ukamwira ehe njoka ningi ndumithie keke ningi uretwo urenda guka na kikingi Ngai arandeithirie ndiretiria serpent urenda guka na spider urenda guka na kikingi I'm telling you that is kwa Zuru Natal kono gwitagwo Afrika Kusini kokwe maundu la ko bidia kwirita kwe kiria kwe pastor wirigite kuragwo ni miruthi ko athiete gwitua toria athiete kuhoreria miruthi ta toria uraikite irima-ini ria miruthi ya mutharikire aria mari ho no bu maugire kirio ati witikio wake ni muiganite ati akuite akristiano akanitha wao athi akamonia witikio wake uria uri iguru no ingire miruthi kuria kwi miruthi na ndario aririrwo kundu gwitagwo kuruga kuri kwarire Kemrisa kuruga Kemrisa South Africa kwi maundu batari mega onaku ari basirika bakiuga abu na ni moyaga aria moyaga mathiathigire kuoya akiuragwo video moire nginya akiuragwo ngetha maonanagie ni no menye matonyete matekugera kuria kwagirire tondu ruma tondu magitonya kuria kwagirire makugirio ni borithi ndira Rangers na ni nda ku prefect ni ari ena manya kuma kwa ena kuonia ajunguri korea wiko wa dini oku South Africa still kwi pastor ungi still nake weigire ekufasti thiko 40 ta Kristo na ni atindikangite we akuire ya 37 ni atindikangite we